very grateful. We acknowledge that. And to all the freedom fighters who played a big role in securing our freedom that we all enjoy today, as a church, we acknowledge you too and express our gratitude to you for the great sacrifice you made for us. We thank you very much and we honor you too. So as I end this tribute, I bring a question to all of us. We bring a question to all of us and also to myself as well, and kindly answer it in your hearts. What legacy shall you leave long after you are gone? And so it is with God's grace we accept that our patron and hero is no more, and that we shall meet again in that glorious day of the Lord. And may peace, love, and unity be our guiding principle as a nation of Kenya. God bless you so much. Thank you. Thank you. Thank you very much. Now we want to recognize Dr. Wajoi, Bishop, akuja lete tributes kutoka wachungaji wote wa Nyeri. Bishop, karibu. This is unusual. Nataka kusema kama hauna kanisa, identify ya kibisho kibogo as your kibisho. Kiume kingi machora na mshirika wake. Mtijora kama kama. Kiume kingi machora ugogo kurota na kibisho kuweka na wale. Karibu, you have a special place in my heart. Kaya kwa imena wote. Amen. May God keep you long, that we can celebrate you together with your entire family for the work that you have done. Our governor, you are always there with, yes. And then our big black. Appreciate our Deputy President. This is what we have prepared together as the servants of God from all denominations. With a profound sadness, we received the news of the Field Marshal Muthoni Kirima's passing on 4th of September, year 2023, this year of the Lord. We want to extend our heartfelt condolences to her family on behalf of the Ecumenical Council of Bishops, Spiritual Gatekeepers, and the Nyeri Pastors Fellowship. Today, we honor a life characterized by unwavering dedication, sacrifice, and a legacy that will endure through the ages. We bid farewell to our true legend, who completed her journey with triumph. The late Field Marshal Muthoni was an inspirational figure who tirelessly served our nation. Her courageous efforts
in the struggle for our country's freedom, laid the foundation for the liberties we are currently enjoying. Even as a church, she fought for social, physical, and economical freedom, and paved way for our spiritual freedom, which allows us to propagate the gospel of our Lord and our Savior Jesus Christ wherever we wish. Just as David rested when his work was done, Field Marshal Muthoni faithfully fulfilled her mission and left an indelible mark on her generation. We believe the God we serve will be a guiding pillar of fire for the family, according to Exodus 13:21-22, offering them solace and strength. Her memories will forever reside within our hearts, and we want her family to know that the church will continue to uplift you in our prayers. Please accept our sincere condolences during these difficult times. My parting shot will be one stanza of a song, and then I'll sit down. Daugire dikaria thino yene atene gwadigile ciana muthithu ona igaga kumati era kedo niega matiga mokoi ithuita bururi-ini tutigairwo wiathi ta kanitha turahunjia uria tukwenda na inyuĩ andũ a family mwatigĩrwo wiathi na mwatigĩrwo indo na ikĩrorwo wega na Ngai nĩ akũmũteithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. God bless you. Amen. Amen. Thank you very much, Bishop Wajoy. Sasa tunataka kualika kurudi upande wa familia. Ule ambaye atatusomea tribute ya dada yake Field Marshal ni Mama Mukami. Mama Mukami, tafadhali, wakati ni wako. Huyu ndiye dada yake. Sasa amemshika, ndiye anakuja ili amsomee. Muriaga inyuothe ni haritwa njitagwo Mary Mukami wa Karizi, mwana wa nyina na Field Marshal Kirima, na nĩ niĩ mũnini, no nĩ ũtũũro wakwa wothe tũtũũrĩte na Field Marshal. Ndĩ o kairĩtu kanini na ngaheo ciana 10 tũrĩ o nake, na ndarĩ andĩkia ona mũthenya ũmwe. Atũire andungataga kũrĩ ng'aragu ta Itebo kwarĩ nene mũno, okaga akarehe mũcitũ kũrĩ arutaga, agacoka akarehe ndũrũme, akanjĩra mũtu ũcio ndarehe ũrĩage naguo ciana itikae gũkahũta. Rĩmwe ndarora wendo ũrĩa nyendire naguo maithori makaya kuma, tondũ Field Marshal arĩ na wendo mũnene mũno ũtarĩ gĩthimi, na toniĩ nyiki, tondũ anjĩraga ona ũngĩona mũtimia ũhũtĩte haha gĩthiĩ ũguo rĩ, mũnyũrĩre kenyũ, kau kenyũ gatingĩkũguna, na nĩgetha onake agacokia mata. Rĩu mwarĩ wa maitũ twakĩrĩ na wendo mũnene, na niĩ nĩ njũĩ twarĩ ona wendo mũnene, na njikaire ũguo o hakuhĩ gũka ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ aranjĩraga nĩendete Gavana Kahiga mũno mũno. Ngamũria atĩrĩrĩ, ũmwendeire kĩ? Tondũ nĩ mũthuri wa bata na nĩ abatiĩ gũtĩo nĩ mũndũ o wothe. Rĩu niĩ ndĩrakĩũĩ ndĩe mũthuri ũcio
tondu niguo ndireragwo ona riu arandigire njoe ati ndiage muthuri uriku ningukigaruruka ngaigua ndingikigaruruka nguikaire na kiugo kiu araheire kia mwicho na riu ri nie no ndimurathimie inyuothe mukiinuka muinuke na thayo na mundu akore gwake o uria atigire akiumagara ona agicoka ndiri undu ungi ingikimwira Thank you very much. Tumpigie makofi mazuri kwa sababu ametubariki. Naye Mungu ataendelea. Anasalimiwa hapo na gavana ambaye amesema atakuwa na mheshimu venye alivyokuwa anaambiwa na mwenda zake. Anashirikishwa aende asalimia naibu president. Wanasalimiana, wananongonezana. Amesalimiana. Makofi kwa deputy. Makofi kwa deputy. Makofi tuongeze makofi hapo. Thank you very much. Sasa ndanda anatembea pole pole, anasalimia waheshimiwa. Amesoma. Ako sawa. Ako sawa. Amefika. Amesalimia Karonzo Musyoka pale. Makofi sana. Anaendelea amesalimia Eugene wa Marua. Amesalimia. Anaendelea kuwasalimia wote, anawasalimia wote kwa njia ya heshima. Huyo mama amebarikiwa. Ambarikiwe. Asante sana. Thank you. Huyo mwingine ambaye nitaita tu tributes ni Bishop George Kamunya on behalf ya all the aunts. Wale watu wanamuita aunts, huyo ndiye anaongea with their behalf. All the protocols observed. Bwana asifiwe. Amen. Deputy President, Bwana asifiwe. And our able governor, God bless you. I'm standing here representing all the people, all the cousins who call Field Marshal Muthoni Kirima auntie. She is the first, she is a sister to my father. And one thing I would like to say, it is not even in written form, but one thing I would like to put across is this. She used to keep encouraging us, and whenever I call her, she used to say, love your nation, be commitment to your country, and also love God. And this is what I would like to say. She has left a seed to us. She has left a seed of fearing God, a seed of serving God, and a seed of loving this nation. And it's a bit that the Deputy President ametoka, but what I would like to say is this. May this government remember the family of Field Marshal Muthoni Kirima, so that we will also have someone in the government and also serve this nation the way our auntie served the nation. The way the former President Daniel Arap Moi appointed her as a counselor many years ago, we also say, may this government also look at the eyes of mercy and also give us some places. I'm not saying Kamunya, yes, but also give us some places that we may also feel part and parcel of this country. Thank you for all those ones who came. God bless you, and may God bless this nation. Thank you very much. Thank you, Bishop. Wale ambao wanamuita shosho, tuko na Samuel Kariuki Kareithi. Please come forward. Okay.
our governor, our Deputy President of Republic of Kenya, and our Governor Muthoni Kirima, na wale wote waliohudhuria hapa wa vikao mbalimbali za kisiasa pia na kanisa, pamoja na waliofika hapa, watu ya familia, pamoja na marafiki wa Field Marshal Muthoni wa Kirima, hamjambo. Kwa jina langu naitwa Samuel Kariuki Karithi, na before I led the tribute of Shosho, kuna wimbo nitaweka hapa aliyekuwa anaimba wakati tulikuwa tunakaa na yeye. Kidogo tafadhali. It's a Kikuyu song. Mwaigai wa Njoroge, bũrũri witũ wa Kenya. Yes, hiyo. Hiyo. Doi tofuko na mumbi no taraigwa methukangerie ya mbare no ya nyakeru na maundu matumu bũrũri ũyũ witũ Gĩkũyũ Ngai nĩ atũrathimĩire na kiuga tũtikoima kuo. Thank you. Bũrũri ũyũ tũtikauma kuo. Our Deputy President nĩtwarathimĩirwo. Before I read the tribute, ngwenda kuga kaũndũ kanini. Ngĩenda gũcokeria our President ngatho nyingĩ makĩria, na our Deputy President ngatho nyingĩ makĩria, plus our Governor. Gĩtũmi gĩa ndauga ũguo nĩ atĩ Shosho atathiĩte nĩ mamũnyitire ũgeni. Nguga mũrĩ arathime, ona tĩri wa bũrũri ũyũ nĩ mũrathime. Thank you. Koguo ona korwo tũrĩ na kĩeha nĩ tũkenete. Thĩna ũrĩa mũritũ ngoro-inĩ citũ nĩ atĩ nĩ tũtigĩtwo nĩ Shosho, ũtangĩcoka, tũtangĩthi kwaranĩria nake, na tũtangĩhota gũthi kũmũria kaũndũ. Niĩ nĩ njũĩ Shosho nĩ arutĩte wĩra wa bũrũri ũyũ, our Deputy President. Rũgano rũu rwathomwo haha nĩ my aunt Wanjĩra, no ndĩruge ndĩrũhingĩte maitho, kana ona hihi hingĩte matũ, tondũ ũcio nĩ ũhoro wa ma na nĩ ũhoro ũrĩa ũtangiugũkwo nĩ mũndũ. Thank you. Reke thome tribute yake. Shosho, nĩ ngũnyiha mũno igongona-inĩ rĩaku ngĩũka gũkũrĩrĩra ũhoro. Ndaririkana gathabarĩ twanatwarana nawe. Shosho, nĩ ũthomithĩtie maũndũ maingĩ mũno, ũkanyonia maingĩ, ũkanjĩra nginya ũkandera nginya ngatuĩka mũndũ. Gũkũra gwakwa, kũhikania gwakwa, nĩ ũrutĩte wĩra mũnene Shosho. Shosho, ithenya rĩaku rĩa mũciari, mwarimũ na mũtaarani rĩtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩrĩthinga kana ũngĩrĩihũria. Nĩ watũmire nyende bũrũri witũ wa Kenya, nĩ ũrĩa wandaragĩria atĩ kwĩhotha wehothire ũkĩrũĩrĩra bũrũri ũyũ. Shosho, nĩ wandutire ũtana, wendo ona thayũ, nĩ ũndũ wa ciugo waugaga atĩ andũ mendane, magĩe na thayũ na ũrũmwe, na kĩrĩa kĩonekana makenyũrana, tondũ waugaga atĩ mboco ya gwathĩ mwĩ mũtitũ nĩ mwenyũranaga. Shosho, nĩũĩ ndirĩ ndenda kana ngetĩkĩra ũhũte, ũnyote kana wage thayũ. Nĩ wandutĩte kũrĩaga irio cia Ũgĩkũyũ Shosho, ndũma, ngwacĩ, marigũ.
waru, bebe, gikwa, kigwa, ucuru ona kunyuaga uke na thubu wa ngamira. Na kumanagia na kuria indo na kumanagiria na kuria indo ici nie murimo ne hinya tuonane nayo. Oguo niguo cucu augaga we kuria indo icio ciothe we ne hinya muno onane na mirimo na ni ndioneire. Cucu ni twakoretwo tukiaraniria nawe no muthenya uria wandigaga niwe wahurire thimu kuri thaa 1 na ndagika 56 cia utuku ukingeithia wakia cucu ngigucokeria wakia cucu ukinjuria koriganirwo ni nie na ndiendaga ukindaihiriria ngigucokeria aca cucu ndikoriganirwo ona hanini no kinjira ngeithie family yakwa na ndemera ni umiendete muno. Icio nicio ciari ciugo ciaku cia muico. Cucu o utuku ucio kuri thaa 7 ni ndahurirwo thimu ngirwo wathie thibitari. Ndaigua uguo ni ndatwikiire nda ndamenya nduri wathie thibitari kuma gukumenya gwakwa na gukurania nawe. Cucu ndaririkana ciugo nderirwo ni mwana wa Mau Rigathi wa Gachagua, our deputy president. Ngororage ta iria riko. Cucu ndiamenyire ngikinya Nairobi o ngigeria kuhonokia muoyo waku. Cucu murata waku Gavana Muthoni wa Kahiga onake niageranirie nawe. Ni cucu ndirera ciugo icio ti inyue. Onake niageranirie nawe utuku mugima atagukoma nigetha cucu ugitirwo ni Ngai. No Ngai agigika kwenda gwake. Cucu ninjui ni watiga urathimete muthamaki wa bururi uyu ona tiri wa bururi uyu. Ngumo yaku, ritwa riaku ona maundu mauthi wa nambere maria turekaga na tukarumirira nawe na family ya Kirima no guthie na mbere kurumirira. Legacy yaku cucu ndiguthuka na ndikuhuka ningugeria kumiambatĩria. Cucu kuri maundu waturaga unjiraga no uigue wiganĩire ko no mahinge. Na nirio mweri wa kana mwaka wa 2022 cucu wanjirire ati ni urenda kuma ugithaka o toria mukwiritwo uke reserve. Na kuri mweri 3 wa kana 2022 nima ni waumire ugithaka no kinjira ati njuiri yaku ndikwendio itwarwo museum nigetha bururi waku wa Kenya na njiarwa cia njiarwa cionage. No kira Gavana Muthoni wa Kahiga ati we kahi gakwa koguo njuiri no yakwa utware kwa njamba cia ita. Cucu no arathirwo wi githaka guoko kwario o kuria ndiraturaga thuguaga gugucina ona na mai mahiu gugucina nginya na mahoitia. Cucu ningutwarangite na ngagucerangia kuringana na uria turakoragwo na mutaratara nawe. Ningutwarite Uhuru Gardens o maita mei. Cucu ningucerangitie magongona-ini maingi ona ma Ugikuyu. Cucu kuri mweri 7 wa kanana 2022 no wari mukenu muno riria ndagutwarire wionere na maitho maku stage iria yaruguririo ni President William Ruto iria watiga etitwo Field Marshal Muthoni Kirima Terminus. Na Shoko kiuga no arathima deputy president twatwarirwo ni Gavana witu Muthoni wa Kahiga kuri his excellency our president Ruto na deputy wake Rigathi wa Gachagua. Cucu kuri maundu maingi ndirari ngurumirire twi hamwe no ni ngurumirira ota mutugo ndongoretio no Ngai. Cucu Huruka Uhoro kuu kwega kuraga.
niĩ ndathoma ĩyo no niĩ nguga nĩ niĩ Samuel Kariuki Kareithi grandson ya Field Marshal Muthoni wa Kirima. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ andũ aitũ, na nguga ndĩna ũcamba itarĩ na guoya o tũkiumagaria cũcũ. Field Marshal gũtirĩ kũndũ athiĩte, our deputy president. Roho wake ũrĩ o kuo. Ithuĩ ta family ya Field Marshal Muthoni wa Kirima, kĩndũ ingĩhoya nĩ thayũ, kũiga legacy ya cũcũ kũringana na mũtaratara ũrĩa aratũtwaraga, tondũ cũcũ ona agĩthiĩ gũkua gwake kana agĩtũtiga augire arenda wendo, thayũ na andũ magĩe na ũrũmwe. Koguo kĩrĩa tũngĩenda nĩ kũiga legacy ya mũtumia ũyũ, tondũ ndĩrĩ o gũkũ Nyĩrĩ, ĩrĩ nginya mabũrũri ma nanja na ĩrĩ nginya gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Kĩrĩa ingĩhoya our deputy president, Amen. Ngai angĩgũteithia, tondũ nĩwe ũgĩteithanagia na nowe wagũteithirie ũkĩona gĩtĩ. Ririkana ona ciugo wanjĩrire mũtumia nĩ mũtheru mũno, nginya video nĩ twĩkĩrĩte tũkĩonage, tondũ ndikariganĩrwo. Mũtumia nĩ mũtheru mũno, mũmũrorage ta iria rĩ riko. Ũkĩnjĩra baba witũ, mami witũ makuire na mĩaka 90 na kĩndũ, na nĩkĩo mũrona ndĩ wĩra-inĩ ũyũ wa thirikari. Thank you. Kĩrĩa gĩatũmaga hanyũke our deputy president Nairobi nĩ ũguo wanjĩrĩte ndorage cũcũ ta iria rĩa riko. Cũcũ hurũka thayũ, nĩ ngwendete na nĩ ngũtũra tũkwendete. Thank you. Thank you. Acio engĩ megũka kwaria tafadhali, kama ni tribute tu kwenda usome, tafadhali naomba. Victoria Kenywa, kama ni tribute kwenda soma, kama ni kuongea direct few ones please, na waomba tafadhali. Your Excellency, Deputy President Rigathi Gachagua, CS, the Ministry of Investment, Trade and Industry, Honorable Moses Kuria, our host governor, and all governors present, our women representative, Honorable Rahab Mokami, our host MP, Honorable Wandeto, na itifaki zote zikiheshimika, hamjambo. Nyabede taburukie, jitago wa Boi, Gaciarwo Kenywa, na ndĩ wa Mbarĩ ya Kĩrĩma Gĩthakũ gĩa Kamunya. Ngũcirĩithio nĩ ithuĩ ciana cia mau arĩa tũtetagĩrwo nĩ Deputy President, na tũgakĩmũcokeria ngatho inyuothe mũkire kũnyitanĩra na ithuĩ hĩndĩ ĩno ya ihoru. I'm going to do a tribute on behalf of all the people who called Field Marshal Shosho. So I'm related to her. She was the elder sister to my Huruka, the one who gave birth to my dad. And we are very grateful for all of you who have joined us and supported us in this journey. My tribute will be short. I will just mention 3 things that stood out for me in my experience of living around Shosho. And first was her love for the church. I think from the eulogy and all the previous speakers, you've heard how she was keen on her church. In fact, I remember one time, when she was growing older and she asked me which church I attend, and I told her that I'm Presbyterian. And she was keen to tell me, and I'll quote her verbatim, she said, Kanitha nekei, which is, the AIPCA church. I think in the life we live today, it is one thing to believe in something. It is another thing altogether to advocate for it very seriously. So she didn't just love the church, she loved her church and she advocated for it. Sure, from the eulogy you've heard that she even gave a piece of land and even helped put up a church. So one thing I'll remember Shosho for is her commitment to church, her fear of God, and how she diligently pushed us into the ways of God. Secondly, she was a very honest woman. She was very just. I think that is actually the right word. She was just. For her, wrong is wrong, whether it is day or night. She had no gray areas. It was either black or white. She did not, like the current society we live in, we fear controversy. We would rather, talk about things in an easy way and ensure everyone is comfortable.
but for her, she was confident enough to face controversy as long as her conscience was clear, and she lived in peace. And that is one of the things I actually hope to take up. And finally, she was a very distinct woman. She was keen on how her house was kept, her compound, the food she would eat. She was very keen about every detail about everything in her life. In fact, if you've seen her house, you've seen her walls are busy. I think that's the right term. They're very busy. And everything is in accordance to her specific instructions. One time I asked Maina used to look after Shosho, and I asked him, why don't we take some of these things down? And he said, Maito dage tekerire. So she was very keen about all those things. And that is one thing I will fondly remember her for. If you've visited her, you've seen how steep her compound is, and her house is at the very bottom. If you say you parked a vehicle inside, she was very keen on asking you